Makiria ma atumia 6,000 nio makoragwo marwarite murimu wa kansa ya njira ya uciari oro mwaka guku bururi-ini, na gatagati-ini ka namba ino makiria ma atumia 3,500 nio makuaga oro mwaka kumana na moruru ma murimu uyu. Kumania na atumia mangikinya nginya 6,000. Akiaria ari wabici-ini cia ministry ya ugima wa mwiri, mwandiki mukaru ministry-ini ino Mary Muthoni ni ugite ni uhoro wa kiha kuona ona thengia wa thirikari gwikia ritana ria atumia kwiyumiria guthurimwo murimu uyu, no thi wa gicunji kia 50 hari igana kia atumia aria meyumagiria guthurimwo mathibitari-ini matiganite. Murimu uyu wa cervical cancer ni murimu very serious, no ni murimu ungirigiririwa, na nikio turauga murimu uyu wa cancer ni murimu wa keri uria uragaga atumia maingi Kenya. Muthoni ni ongereire kuga namba nene ya atumia aria matetikagira guthurimwo ni aria makoragwo marwarite murimu uyu matekumenya ni urethegea mwiri-ini, kuona nduonanagia dalili ciaguo tene. Murimu ucio ukoragwa wikarite mwiri-ini muno nginya ugakinya bandu ba stage iria itangicokwa na thutha ni undu wa late detection. Oho Muthoni ni ugite bururi wa Kenya uri na mubango wa miaka 5 wa kuhukia murimu uyu kuri atumia guku bururi-ini, kuria thirikari iratanya gukorwo ithecete njanjo gicunji kia 90 hari igana kia airitu anini agatagati ka ukuru wa miaka 10 nginyagia miaka 14. Turenda thiini wa Kenya twiritu tuna 10 years to 14 years ni turenda tunyite kana tubote gukinyira 90% of those girls, na atumia aria marathi screening tukinyire atumia 70%, na tucokerere atumia aria marwarite 90% of them no nginya mathondekwe na makorwe magicoka mawirani mao. Na niguo gukinyaniria mubango uyu, thirikari ni yambiriirie kurutithania wira na thirikari cia county, anyiti itemi matiganite sekta-ini ya ugima wa mwiri ari hamwe na ateithiriria a arigitani matura-ini nio CHPs gatagati-ini ka angi, kuria marathi nginyanagia icagi-ini gwikia ritana kuria atumia kwiyumiria niguo guthurimwo murimu uyu, niguo uria wanyitikana naguo akambiriria urigitani tene kuona ni urigitikaga. Ni tunyitanire niguo murimu uyu tubote tukubura thiini wa micii-ini itu, na ni ndirenda kuga ati ona kigina kana SHA ina kigina kiayo, kigina kia 800,000 gia kuthondeka andu aria mena cancer.